Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria monthly prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Recho wa Kuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mweri wa gatatu niguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba shekarabaka yandowe ndaguthathaia tu ni ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningi tuthathaie mwene hinya wothe mirimo yothe nigukai weni uhonagia ngoro meciria ni uhonagia mwiri ukagira ukagia hinya we morigitie muthemba mwega. ririkana ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. ndathiririo ni ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru reba shekaramayandere mamasia amukironio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugakinya tene na ugoka na murata. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova ni githeru kuri irima ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri.
tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha
kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu, rwimbo rweru ni ruriku? Ni rwimbo ruotorania, ni rwimbo rwa kuoherwo mehia, ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo, ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha. Ni tha Ngai witu atuiguiriire, ni hinya wa Ngai utukinyiriire, ni wega wa Ngai utukinyiriire. Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithui, Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu, ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu, ndukae kuriganirwo ni mĩĩrĩ ĩno itu. Nitukinyite wega ihiga-ini riaku na maguru maitu matihuguka, matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire, matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire, matuike ma guthie nyumba-ini cia gona araguri na karidei na hoi mihianano. Maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai, tuture twambararĩtie Ngai, tuture tugocete Ngai, tuture tumburite na tugite Jesu ni Mwathani. Ngai uyu arotuiguirira tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tore turaga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tukorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha muno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tukirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tukirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera o maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere
tondu thino hari erorete muthamaki Ngai wakwa mwathani wakwa tuiguirire tha na ndukareke tume wega-ini waku o uguo maguru maitu umakinyithitie higa iguru tutikwihugura na ithuĩ tutikuorwo ruoro ni Saitani tutikuorwo ruoro ni mumena Kristo ni tukararĩtie mawĩko mothe ma mumena Kristo na ithuĩ ni tugukirĩrĩria ni tugweterera ni tondu ni ũrĩ tha na ni ũrĩ hinya ni tukararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano ni tukararĩtie hiko cia rume kwa rume ni tukararĩtie hiko cia tumia gwa tumia ni tukararĩtie hoi wa mĩhianano na tugakararia ũiti wa thakame ni tugukirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na ni tugugweterera kiugo-inĩ gĩkĩ no Ngai wakwa mwathani wakwa ndukage kũigua kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ ndukana tuime muoyo wa tene na tene ndukana tuime muoyo wa ũtorania ndukana tuime gĩkeno matu-inĩ nĩ twĩriragĩria gũgakuona nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya ngai nyeni tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witũ we Ngai mwĩhoko witũ we Ngai gĩkeno gitũ gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ aya mũhuro wa riũa nĩ tũkũhunjia ngoga yaku Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ Ngai witũ tũririkane Ngai witũ tũhotanĩre Ngai witũ tũrũĩrĩre ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ ĩkĩra rwĩmbo ruo torania thĩinĩ witũ Ngai kĩgongona gĩtheru twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki twehitha moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na tũĩ we nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ o rwĩmbo ruo goci o tũkũgoce we Ngai witũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩa mũno tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ ũguo tũtiĩgarũrũka tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera nĩ tũretereire Jehova nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya magũrũ ma athuri aya magũrũ ma atumia aya magũrũ ma anake aya na airĩtu aya ona magũrũ makwa Ngai mohe wega ihiga-inĩ manyitie wega ihiga-inĩ tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ nĩgetha twĩhande wega nĩgetha twarie mũgambo waku wega nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku
tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku. Itikuohwo nĩ Shaitani, nĩ twaregana ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia rũme kwa rũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watiaima
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena na ngacanjamũka nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera na kũndũria ũtugi-inĩ wake. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Milka Kariuki, Mrs. Kariuki, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndĩho nawe wĩho, twĩrutanĩrie nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Twĩ live, rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, o harĩa tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8. Rekei tũhoe. Ngai wĩ ũthamakaga thĩ ĩno wĩ Ngai, wĩ ũtacenjagia, wĩ mwĩhokeku, ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngenagio nĩwe nĩ tondũ ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Nĩndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngĩmenya ũtorania waku nĩ mũingĩ Mwathani. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩrirĩria kũhũthĩrwo nĩwe, na ngĩrirĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũkorwo tũrĩ roho-inĩ ũmwe ũrĩa ũrutanaga na ũrĩa waragia ũrĩa kũrĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Reke ngwatanĩro itũ ĩtũũre, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, reke ngwatanĩro ĩno ĩtũũre nĩ tondũ nĩwe ũmĩhandĩte. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩigananio nawe. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku, ona igũrũ nĩ rĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twatheria studio ĩno na twamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova, ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ, ũhe ũtugi waku na ũhumbe riri waku. Ndingĩtĩkĩrĩka nĩwe maitho-inĩ maku Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩakwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngitĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra andũ arĩa marĩ aku. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ndĩna hinya wa Ngai na nĩ njũĩ nawe wĩna hinya wa Ngai, na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 14, twambĩrĩrie harĩa mũraini wa 8, na nĩ tũgũthoma raini cigana ũna. No Isaia 14 nĩ njega mũno ũhoro-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, kũguũrĩrio 8, na ngwenda twambe tũthome o haha tu nĩgetha tũhote gũteng'ateng'era. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, korwo no ũgĩe na ihinda ũmĩcokere yothe kahora kahora kahora,
ni ukuigua na ni gutaukwo ni maundu maingi tondu kuri maundu Isaia aritie na ni mahinda maya turi na Ngai ni eguguteithia tondu ni ndagutariirie Isaia mutungatire wake uri otari na uri ohana na ni ndagutariirie Jeremia uhoro wake uri ohana na uri otari. Ni ndakwirire thiini wa New Testament tugithoma ibuku ria mundu ugwitwo Johana, John the Gospel, ni riri maundu maritu mekindirite, maundu mamata. Bwana asifiwe sana. Na Johana uyu menye nowe Johana uyu wa kuguririo, Johana mwendwa, na nowe wandikire mabuku maria mangi ma Johana, na ndamuritie kiuria kiu no macio andikire thutha wa oima githima-ini kia Patimo na arekererio. Bwana asifiwe sana. Na ciari remarks cia maundu maria aririe ma mwisho ma kurikiriria. Bwana asifiwe sana. Reke tuingire thiini wa Isaia 14 kwambiriria 8. Isaia ni uyu wega ari munabii, no Ngai ni atuteithagia tukamenyaga ari munabii no utungata wake wahanaga nona tondu tingi makoragwo mahanainio tungata. Githi ndukwenda mundu ta Jakubu James gatagati-ini ka arutwo a Jesu Kristo niwe womagiriria gikundi kiu, niwe nitae wathuritwo ari prefect, mumetaga prefect aria mari kirathi, na ndiroiga uguo ati niguo handikitwo uguo ndugathie kuga ati hia ino imandiko moigite James ati niwe wari prefect. Bwana asifiwe sana. No ni kuringana na uria kiugo kiria wiandikite uria gitarie. Bwana asifiwe sana. Tariu uria aritie uhoro wa mundu ugwitwo thiini wa Jakubu 5, uhoro wa andu kuhoerwo, uhoro wa andu kuhakwo maguta. Uhoro ucio ni wateaniirio ni athamaki, uhoro ucio ni wateaniirio ni athuri a kanitha tondu metikitie Jesu akua. Uhoro wa kuhoyanirwo ni wathira, uhoro wa andu kuhingurwo maitho ni wathira. No James akimenya ni gwikira kanitha hinya na ni nguririkania nginya ona athuri ya mure ona taya twathurire Jesu Kristo arikia kwambata ndimekire hinya tondu aya ni athuri a kanitha nigetha andu maigue na manyite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi ari na rithe witu, na ni njui o mundu ni ari utungata wake. Na tariu ni njui we hari uria uigeirwo no tungata waku utari. Motungata maingi magaga kumanira ni mwitio. Undu ucio umakitie muno. Ni nguragia Ngai kiuria niki gitumaga motungata maitu mage kumanira. Ati gutiri mundu tahetwo kiheo kia Roho Mutheru. Tariu ngiciria uhoro wa mundu ta Dorcas. Biblia yugaga ari murutwo na ari mutumwo wa Jesu Kristo, ari umwe wa andu aria mari ahe iheo cia bata muno. Na ritwa riu rigitaurwo agetwo Dorcas na ari mutumia erekeirio gwa ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa na atumia a ndigwa, na ni kiheo giatumire aririkanwo na ariukio akuite agitigithukanio na guthikwo. Bwana asifiwe sana. Ngamenyithio ni Roho Mutheru wa Ngai ndagika-ini ino na ithaa riri mwitio waku niguo giragia iheo ciaku ciumanire, na nikio gitumaga uture o handu hamwe wira-ini wa Ngai. Na iheo ingi ni itengeragio cikoimira ihinda riacio ritari ikinyu ni tondu wa gutongorio ni mwitio no koroku wa kindu kirio kinyirite kana kirio renda. Bwana asifiwe sana. Riu ni wega wimenye, ni wega witaukwo, na ni wega umenye mwitio waku ukagira
we niwe uwi mwitio waku ukagira ha no gutire mundu utari muhe kiheo gyo tungata tauni ni kuri mundu uwi haha ungirugama haha acokere o uria twambiriirie kwaria uhoro wa kuguririo ri acokere wothe atekuhitia tondu memory yake ni njega na ni muhe kiheo kiega no kiria twikaga twicucagira wira wa Ngai tari athuri aitu na atumia aitu o uria wicucagira muthuri guo ri o uria wikarangagira mutumia waku kana muthuri waku ri noguo wicucagira wira wa Ngai ukeyunanga Bwana asifiwe sana ihinda riu roho wa Ngai agoka gathenga tondu ndakiendaga mwitio na Ngai uria twaragia uhoro wake ndendaga kwenyurirwo ngoro uguo ni uri na kiheo thiini waku na kiagite kumira wega thiini waku ni tondu watuma wathe tu ndagweta ni hari na kamwitio ni hari na kamwicuco ni hari na kuona kwanyu ta mutangitwo kwanyu ti nyumba ya uthinjiri ni hari na undu wa kuona kwanyu ta mutangihota kuhunjia Bwana asifiwe sana uguo Ngai witu aguteithie na gwike wega kurakarwo na gutitaragwo muno tondu na Jesu uyu turaria uhoro wake arakaririo ni kanitha akioya kiboko akimera ni kwandikitwo nyumba ya awa tia kwenderio kana kugurirwo nyumba ya awa ni ya ihoero no inyui mutumite twike ngurunga ya aria atunyani no marakara macio matiathuithirie riua Bwana asifiwe sana andu ta Musa manarakara na marakara macio managa guthuithia riua no manatuirwo ni Ngai Bwana asifiwe sana ugu marakara ndukamatare muno tondu ngimenya nimo ehera no tige kurakara no ndu cio gukurakaragia tige gukurakaria ni kuri tumaundu turia tukoragwo twi first priority thiini wa roho-ini wa Ngai na kindu kiria giko kina kiria kinene ni spirit ya pride Bwana asifiwe sana iyo ni spirit eninaga muno wira wa Ngai na kaingi na kaingi mundu ni ahitagia giciria ni etiaga giciria agetia akiaria no Ngai ni atuteithie muno ni tukwaria na no tuguthie tugithomaga na no tuguthie tukimenyaga na no tuguthie tugitaukagwo tariu utanjiragia atiriri ni wonaga handu hihi ta Danieli arakarire aikiri maria miruthi araika Ngai matingiacerire ni wonaga handu Shadraka na Meshaki na Abednego tameragwo ati makirakara magitukoyana muno roho wa Ngai ndangiacerire uguo ni mamenyaga Ngai witu ni atuteithie ni wonaga handu tiga mundu uria ringi na ringi wahoyaga arihirio hanini ni Jeremia na tuthomete uhoro ucio akinegenia Ngai na hangi agikanio mario na Isaia uyu Bwana asifiwe sana weri rigu hindi nyonaga tete yagira andu a family yao kai we Ngai wake njiarire ndikio mutetania ndigitetanirie na gutire mundu ungi ungitetania nao Bwana asifiwe sana iyo ni pride ni gukinya no ukinye refo-ini wone tari owe Bwana asifiwe sana na pride yo ni ngia guthire mundu gwitwa Elijah ino akimenya guku guothe riu no nie ri gutakiri muthinjiri Ngai ungi utigarite tiganie riria ndona ni nguragwo ri ndoka ndikwihitha haha mwethia-ini ni ndihurukire akiurio ati we mundu wakwa kwina angi matigarite pride Bwana asifiwe sana na yukaga kanua-ini imenyekaga kanua-ini ukirite uguo ndingimenyeka ona tariu ngioka interview haha wambiririe gwicucacuca niguo kumenyeka na mundu ucio woka kaweru ka hiu njugiri ni mwitii uguo ri ona no wega tondu wahota kwaga kugia na breakthrough undu-ini uria ureka ona to ukorwo angi mokaga interview magie na kirathimo no gikamorira tondu ni ecucire ni etiire ni erigirwo Bwana asifiwe sana tondu gukinyithia kigongona mathabahu-ini to uguo ni wega kwaga kugia na mwitio tondu roho wa Ngai ni guthenga athengaga Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana
marakara no momeri tondu gathoithie riwa na nĩ marituhagia rũgendo no no uhote kwa mafoid tondu mwĩtĩo nĩ ũndũ ũhanaga ta waciarwo naguo. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ngai nĩ atũteithie. Gũtirĩ ũndũ mwega no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa tũthomaga ũhoro wa major prophets tũkaigua nĩ Jeremia, Nea, mwĩtĩo nĩ ũthũkagia maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Isaia 14 yugĩte atĩrĩrĩ, ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanon ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ-rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndenda kũingĩra ũhoro-inĩ wa mwĩtĩo mũhonoku. Tũkũwĩta mwĩtĩo mũhonoku. Na mwĩtĩo mũhonoku nĩ ũgwati tondũ wĩciragia wĩkuo no ndũrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria statement ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa Isaia 14 kamũra-inĩ ga 8 na tũcoke reference na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũgũrĩria inyanya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanon ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ-rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩria. Verse 9, kũndũ kwa ngoma kũrĩa kũrĩ mũhuro wa thĩ nĩ kwĩyarahũrĩte gũgũthaganie ũgĩthiĩ ũkinye kuo, na gũgakwarahũrĩra andũ arĩa makuire tene. Gũgakwarahũrĩra andũ arĩa makuire tene. Bwana asifiwe sana. O arĩa othe marĩ atongoria a thĩ, na gũkarahũra athamaki othe a ndũrĩrĩ arĩa mekuo moime itĩ-inĩ ciao cia ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 no thikĩrĩrie mũno haha kamũra-inĩ ga 10. Acio othe nĩ magacokia ũhoro makũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Anga wanakĩhanana ona ithuĩ. No ririkane Isaia akĩaria ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya. Jesu ndokĩte no arĩ o kuo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndaciarĩtwo ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko moigaga na kũu nja arogi, ahũri maraya, atunyani, aici na magui ugai magui manene marĩa mathomagwo nĩ Pastor Dan hĩndĩ ya kĩũngano ũndũ bani. Bwana asifiwe sana. Nĩ makahingĩrĩrio. Kĩgui kĩ haha nja ya itũũra, nawe wĩ haha gĩkũrie kĩũria. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Acio othe nĩ magacokia ũhoro makũria atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ. Haiya, konawe ũrarĩ ũhingĩrĩrio nja ta ithuĩ, na nĩguo watũhũraga na mahiga. Bwana asifiwe sana. Kaĩ onawe warĩ wage kũingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ, nawe warĩ mũkuĩre na niĩ ndiarĩ mũkuĩre ndĩ kĩgui. Ta imagine ũkĩũrio nĩ ngui ũguo, magui manene ũguo maretwo nĩ Aeren Mũcene na nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arogi makũria atĩrĩ, haiya, we githĩ tũtieciragia wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, nĩkĩ wagĩra mwena ũyũ witũ? Na ithuĩ-rĩ twakĩhũthagĩra mbũgũ, twahũthagĩra ũgo na ũragũri,
na weri wonekaga ta wi wa mwena uri ungi niki ureka na guku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngui ikare thĩ haha ekũria haiya, we nĩ wamakia. Na nĩ ngui ĩyo yaku waragĩra mũrengeti wa Raymond, ĩmĩrengeti ya Raymond nĩ yathirire. Bwana asifiwe sana. Ĩkũrie kayo nawe warĩ wa mwena ũyũ, kayo nawe warĩ witũ na niĩ ndiamenyaga, tondũ nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ atĩ arĩa makahingĩrĩrio na kũu nja. Ũguo werora ũtharia-inĩ ũkamenya we wĩ Fred ya kĩgui, mũkahingĩrĩrio nakĩo gĩgakorwo kĩrumumĩte. Na Isaia arĩtie ũhoro ũyũ woneire kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano magakorwo hau we, na nĩguo wahoyaga ũkarĩra rĩ, nĩkĩ ũreka gũkũ na gũkũ nĩ gwitũ? Nĩkĩ ũreka? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgui kĩu ona gĩekĩrĩrwo ona kĩaheo bilioni cigana nĩ kĩa nja ya itũũra, ti kĩa Ngai, na kĩringithanagio na waganu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Luo na ithuĩ Kenya nĩ tũkobetie mĩtugo ĩyo. Ndĩronire igĩrĩirwo ha dashboard-inĩ ũguo, mwene ageciria ngĩmũrora nĩ kũmũinamĩrĩra ndĩramũinamĩrĩra kana nĩ kũmũtambũra. Aranjũria kaĩ wakenio nĩ ngui yakwa? Ndama niĩ ndikenagio nĩ ngui ona ĩngĩkorwo ya thahabu, ona ũngĩhe cĩbo ya thahabu ĩtariĩ ngui ndingĩoya, tondũ ti ũthamaki witũ. Aranjũria atĩ na hĩndĩ ĩyo na pro box na akuĩte ngui nene haha mbere, anjĩraga ĩ goro. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũrimũ, kĩndũ kĩa nja ya itũũra ndingĩhutia. Bwana asifiwe sana. Ona yekĩrĩrwo ona yahĩtũkio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O rĩu nĩ ndubĩti mĩrengeti ya Raymond nĩ yathirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ĩgakũria ĩwe na nĩwe waheaga irio rĩ, kaĩ twario ũguo na twario thamaki ũmwe nĩkĩo wangũragĩra nyama? Wahingĩrĩrio nĩki? Na nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na niĩ ndiakuĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ gwakwa ndigaga ngui nginya ona nyau, ona gũkũ mũciĩ ndiendete. Niĩ ndingĩruta mbeca mũhuko thiĩ ngagũrĩre kĩndũ kĩa nja ya itũũra mũtu hena mwana wa ndigwa ararĩra. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndinakwĩra ote ciaku. Nĩ kũrĩ andũ maciendete no maticiĩkĩrĩire, ndũkae kũmĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio othe nĩ magacokia ũhoro makũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ, anga wanakĩhana na ona ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeeto. Mwago waku ũnene waku mũnene waku hĩndĩ nĩ ngui ĩrakwĩra. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeeto. Nyĩmbo iria ciatũũraga gwaku mũciĩ rĩ, ithuĩ tũkarangagĩra ageni aku rĩ, nĩ ikinyĩtio kwa ngoma onacio? Nĩ ikinyĩtio thamaki-inĩ wa nduma onacio? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgui gĩgakũria atĩrĩrĩ, we mũthee ũkomeire igunyũ ũngĩkomera. Na nĩguo maandĩko maroiga igunyũ nĩcio ũkomeire, nacio igunyũ nĩcio ikũmbĩrĩire mwĩrĩ. Rĩu nũ gũkũhura? Tondũ rĩu nĩ kĩgui gĩaku kĩrarora gĩkarigwo Ngai.
uyu ni munene wakwa inanda iria ciothe akoragwo nacio kuria muhuro wa riũa ciothe cierekeire kwa ngoma we boss ta wirute kihunyo kiritho hindi ni rahota kwaria Ngai itu ni mwihokeku Ngai itu ni aritha ndukamikirire gukira mwana waku tondu menyerere muno tondu ona waikara nayo no yaja ya itura na ndinoiga iteo. Bwana asifiwe sana. No nigakuria atiriri igunyo nicio komeire boss, igunyo nicio piro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu marakara maria mei muno ma Ngai nĩ marahũkĩte na makerekerio kũrĩ ithuĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũrĩ ũrutani-inĩ ndũkae kũmaka. Reke gũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 11 na nĩ tũgũcoka na thutha harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio, mwago wa ũnene waku ũhwererekeirio ũgathira ũgakinyio kwa ngoma, na nĩguo tarekaga andũ marie. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũtarekaga andũ marie ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeto. Igunyo nicio komeire nacio igunyo nicio ikũmbĩrĩire mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩconoko. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, he kaiwe njata yake warie we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa anga wana gwa thĩ ũkoima igũrũ. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. Wena nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ. Aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Aya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki, warĩ mũthamaki kũrĩa gũtirĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa tũthia kwa baba nĩ kwega, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ nguo njirũ kana njerũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Anga nawe njata yake warie wĩ gũkũ. Haiya anga nĩkĩo ona we ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ nĩ wega tũhingũke maitho na tũtaũkwo na tũmenye nĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanoni ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ-rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya kũnyihio yakinya, hĩndĩ ya kũhihinywo yakinya, hĩndĩ ya kũhihwo yakinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkaruta ũira. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũndirikanaga, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyonaga ta ndĩ mũndũ. No rĩrĩa ndarĩ na hinya andũ aya othe nĩo ndateithagia, na nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, niĩ kuma ndabutwo wĩra hũraga thimũ ici yothe igakorwo mteja, rĩu ũrakĩenda woerwo nũ? Bwana asifiwe sana. Niĩ kuma ndabutwo wĩra nginya my little brothers mationaga ta ndĩ mũndũ. Hĩndĩ ya kũgũithio thĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagũithio thĩ,
nĩ ugaga nĩ kwagire mũndũ wa kũnjũkĩria na niĩ nĩguo ndananyiitĩrĩra andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai no honokio wa Jesu Kristo nĩguo gũtwarahũra. No maũndũ monene, maũndũ mothamaki wa thĩ nĩ magũthira. Bwana asifiwe sana. Mothe nĩ magũthira na mothe nĩ tũhũ. Na tondũ nĩ ũĩkaine ũrĩa ũĩkaine, nĩ ũgacokerio ũhoro ũrio, haiya anga nawe wanakĩaga hinya ũteithie, anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩkũnje, anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩyage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, onakĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, gĩkũrũke njata cia Mũrungu, gĩkĩrũke njata cia Mũrungu. Nĩ kwĩra weĩraga hihi gĩtĩ gĩaku ta kĩngĩcaini gũkĩra kĩa njata cia Mũrungu, ta kĩngĩcaini gũkĩra njata cia Mũrungu, tondũ mwĩra ũcio nĩguo andũ makoragwo naguo, na no spirit ya pride. Maũndũ macio mothe nĩ maroka kũng'aũranio. Araika nĩ meharĩirie. Na nĩ ũraiguire ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire. Mũraika ũcio ũranyitĩte gacuri, thĩinĩ wa gacuri gaka nĩ bumba hararĩ, no bumba-inĩ ũcio, Bwana asifiwe sana, arerwo ĩkĩre mũingaingĩ na atukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Na tondũ ararũngie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, anyitĩte gacuri, ndogo yonwo na mwaki wonwo, arathiĩ arakurumania gacuri kau kĩgongona-inĩ. Igongona rĩretĩkĩrĩka. Rĩu nĩ araika me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marahuria macoro, marambĩrĩria kũgambia. Wa kwarahũra maĩ agambia mũgambo, maĩ makarahũka, magoka makanina thĩ. Na ti gĩcigo gĩothe, ti icigo ciothe, nĩ ũraiguire nĩ gĩcunjĩ gĩa 3. Ũguo nĩ kũrĩ matũũra mekwangamiswo nĩ maĩ, nĩ kũrĩ matũũra mekwangamiswo nĩ huho, na maũndũ macio marĩ ũrathi-inĩ wa Ngai. Ũgĩthiĩ wĩra ũgathiĩ wega, no ũgĩcoka ũkaremwo nĩ gũcoka nĩ mbura, ũkona ĩroretie ngari mwena ũmwe, nyũmba gũtigĩte warĩte kapeti. Bwana asifiwe sana. Ũgĩcoka ũgakora maĩ me ceiling, gũtirĩ nginya kũndũ gwa gũkoma. Nĩ mahũra ma Ngai. Hĩndĩ ĩyo andũ mateng'eraga gwa scientist makoria mbura ĩrakĩarĩ, to ti aingĩ monaga tarĩ mahũra ma Ngai, moigaga nĩ mbura ya njahĩ, angana kwĩ mbura ya njahĩ na kĩ, angana ya kĩrĩa ndikĩũĩ, mahũni ya njaũ nĩmo ngwethaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ thĩ ĩrathingithio nĩgetha wonio ona aya makoragwo macainĩte ta njata ya kĩwariĩ-rĩ, onao nĩ mang'aũranagio nĩ maĩ. Mabũrũri maya monekaga ta marĩ igweta na marĩ ngumo-rĩ, ũgeciria no Kenya mũrathererio nĩ njũĩ-rĩ, onao magathererio. Ona ya mwere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaiguaga itũũra kana state ina nĩ yaharagania, mbura ĩtekwĩrĩgĩrĩirwo, mbura ĩtekwĩrĩirwo nĩ kuura, ĩkoira. Makoragwo marĩ mahũra ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku, nĩ ũhaicĩte ũgakinya igũrũ matu-inĩ. Ndũkinyĩte. Ndũkinyĩte.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mathĩna makaingĩha, huho igoka, ũkaigua gatũra kau kana-rĩ nĩ kwa momoro nyũmba ta 4 ũguo 5 nĩ huho. Na thirikari no ĩgũthekie. Thirikari yugaga nitaangalia hiyo maneno. Hata ya ruhuho serikali inasemanga itaangalia. No nikoragwo ikimenya maya ni mahura ma Ngai. Muhoi Ngai ni arahuraga andu ake akamera okirai muhoe. Ngai itu ni mwihokeku. Tondu wiraga na ngoro ni uhaicite ugakinya ndukinyite. Tero ni ndahota gukorwo ndigiti-ini giki ngithiruka uguo ndiciragia ati uyu atigithire wa Waithira riu ni akinyire ndikinyite. Bwana asifiwe sana. Nona gutiri kundu thiite. Ona we nduri handu thiite. Mbura ici kura icigo na icigo. Wacoka gugakira. No mutiramenya ni muraika uria wirirwo okirire gicunji gia 3. Bwana asifiwe sana. Ukaigua gatura kau wothe nigekika maundu. Magacoka gugakirwo ningi ugaikara mwaka ungi kana mieri ingi. Kundu gutoiraga na gutari kwaira, gukoira mai makambiriria gukunuka na thi, makambiriria kumukora me mahiu. Oko ni kuria kwi miaki iria yumaga volcano. Mabururi mana guku Australia na kuria kungi. Miaki iyo igakira igagukorwo ukomete. Bwana asifiwe sana. Urugari ucio kaingiha ukanina andu. Makoragwo mari mahura ma Ngai na marakara ma Ngai. Ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai itu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria andu kweherera kana kurira marakara ma Ngai. Riri ni ihinda ria andu gukira na guthaitha Ngai na manaroho. Ndukira habudo na oigohoro wa California. Bwana asifiwe sana. Margaret Gatwa ni ndamuona. Twira ni maronire uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amurathime na mwike wega. Ugakoraga ono sainite ugiciria we niyo sainite. Ukenda gukira njata ya Mulungu ni wakirio. Ni wero gukira. Ngai witũ rotuteithie muno. Ni kwira we iraga na ngoro yaku atiri nguhaica nginya o iguru matu-ini ona kio giti giakwa gia uthamaki ndikiambatirie gikinye o iguru gikiruke njata cia Mulungu na nie njikare kirima-ini kiria kiunganagirwo ni kirindi o kuria gituri-ini kia mwena wa gathigathini. Haha cokagio kundu kuraihu muno tondu cokagio haria hindi ya ndu. Moigire ici irima ni nene ni tukahaica twihonokie. Ino mite ni miraihu ai kai kwi mbura ona mutheri ona muthe maundu mangi mwaragia thuri aya ri. Maundu mangi mwaragia thuri aya matingihotekeka. Itanjira atiriri ni mbura iriku ingiura ikireke ICC hari iguru. Ni mbura iriku iyo ni mbura iriku ingiura ikire muti ucio wi hau hanyunja ucio andu meitagira. Nimenya he muti wa family andu meitagira ukaigua ng'ani aiteire haria muti wi kiundu tondu riri ona kazi ni itu yaiteire haha guke aiteire haha kana ukaigua irima riri ria mai ri maundu ria guire kana kang'ania tugikira likigwa ithe tumaundu tuonekaga tukahuthio tukairwo no makoragwo ari mahura ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni atuiguirire tha. Tathikiriria igue kamera-ini ka 14. Eni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu ndihananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
roho wa daimono urakuonia no uhote kwihanania no cio niguo honokio ria twina guo umuthi wa kwihanania nithikanaga kuhinde kwari ahujia mari kuo tene goko bururi-ini wa Kenya na riu mari okuo tondu no maragitungata Ngai ukonaga mundu ahingura kanitha arenda kuhunjia ta muhunjia ucio akaimitate nginya thauti yake areciria thauti iyo niyo andu mendete. Bwana asifiwe sana. Ukona mundu aheo andu eri atatu arenda kuhunjia ta muhunjia ng'ania wa mutumia wa muthuri wa mwanake. Ngai toro tuiguirira tha tondu andu ni kwenda mendaga kwihanania. Ngai tu ni mwihokeku tau ni kuri andu mangenda kwihanania nanie no nitie andu aingi mangenda kuniimitate ndu ucio ungenagia muno. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mangenda kwihanania na Reverend Rachel na kwihanania kuu ni kuru. Ngai tu ni atuiguirire tha ukona renda riu guikara ta wa ngari wa githire na kuria. Bwana asifiwe. Na ndungituika we ikara uri ni waigua uguo ndinani njikare guo no tingathie ngagira tumaundu twana hau guo ngenda guturehe ati nigetha ati mumake te ni guthitura ke njikare uguo ndi tondu by the way ni wendo uria ndirabatara ti wa andu ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mendaga kwihanania no horo wa kwihanania wina andu aingi muno ukona ureciria atiriri agikwa bishop ahunjia giikarite thiri niguo na gacirika ingi nayo getha gite giaku kia hoiti ta giki. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone tariu na taritwa Theophilus ni kuri ugienda kurihanania tau kuri wareire agithie kuhingura Bible school. Bwana tondu andu aingi Kenya ni maturagwo ni gwiciria na gwetha maritwa. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Andu mendaga kwihanania hau haroneka ta hena bibari makenda gwitanio naho hau haroneka ta hena anointing ri makenda gwitanio naho. Ikara uri Ngai witu ni mwega. Ni na ni njikare uri andi ndakonde wa kuguthuka ngaguthuka na kwi hindi utaguthukaga kuringana na ndumiriri iria onetwo ni Ngai. Rekei tutige guikara muturira wa kwihanania. Mandiko makoiga atiriri thiini wa Kamũrangi ka 15 ngwĩciria nĩtũrathiĩ tũnyitĩte. No rĩrĩ nĩũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nĩũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaga gũikara ũrĩ ũrĩ. Ikara ũrĩ ũrĩ we. Atau ni ndingĩhota gwĩtua atĩ mũndũ mwega atĩ ndĩtua atĩ 100% nĩ ngũthũkaga. Bwana asifiwe sana. Na ingĩtua na rĩrĩa itaragũthũka ũkamenya nĩ taithi ũraruta otherwise warĩkia kũruta taithi niĩ nĩ ngũkũgũthũkĩra na ngwĩre ũrĩa Ngai arenda. Aiya Ngai tũrĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ndugetue ikara uri uri. Ngai akũĩ ũguo we wĩ njoki Rahabu na nĩoĩ we nĩwe njoki Rahabu original acio angĩtigana nao. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwendete tondũ nĩmũnyitaga na nĩmũrũmagia.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ megarũraga nĩgetha marĩe na manyue. Tiga kwĩgarũra, ikara ũrĩa ũrĩ. Tiga kũhana mũtumia ũcio twerwo hau wa Jeroboamu. Niĩ ta rĩu mũrute kana mwage kũruta no ngũhunjia injiri. Tondũ nĩ njũĩ ti ya mbeca. Nĩ njũĩ nĩ ya Ngai. Mwene wĩra rĩ, angĩremwo nĩ kũmenyerera wĩra wake, niĩ ndingĩhota kũũmenyerera. Niĩ ndingĩhota. Mwene wĩra nĩ amenyerere wĩra. Gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwene wĩra, ndĩmwĩre ndoka wĩra na rũcinĩ rĩ nĩ kũrĩagwo breakfast mwathani. Lunch nĩ ndĩrabatara lunch na supper. No menye andũ arĩa ũhete nĩ arori mũno. Ũngĩcokera sati nĩ marĩmenyaga. Nĩ sati bishop nĩ ekĩrire mũno. Aya nĩ andũ a kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei mũndũ aikare ũrĩa arĩ. Ta rĩu ndingĩkũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ njũĩ kũinamĩrĩra Ngai. Njũĩ gũthaitha ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. No mũndũ wa thĩ ndikwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Harĩa athuri meciragia nĩ ngũmainamĩrĩra kawa ngware. Ndingĩinamĩrĩra mũndũ. Tondũ njĩtĩkĩtie ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Njĩtĩkĩtie ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa ũtũũragia. Ndingĩkũinamĩrĩra. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Na ndũgacenjie. Ũtungate Ngai ũrĩa ũguo ũhana. Tondũ wahota gwakinyio kwa ngoma nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga gwĩtua ũrĩa ũrĩ. Ikara ũrĩa ũkoragwo wĩ original. Tondũ rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkahwererekerio kinyio kwa ngoma o gĩturĩ-inĩ kĩa irima rĩu kũrĩa kusimu. Irima rĩu nĩ kusimu. Maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani moigĩte wĩ mũthuri ũikare ta mũthuri, no ti ũikare ta mũtumia. Na maandĩko makoiga Ngai nĩ athũire arũme arĩa metuaga andũ aka. Na tareke ngwĩre, ona tũkĩingĩragia ũhoro-inĩ wa gayism, ũngĩona mũndũrũme ũragocia ngingo akeyarithia hau aiguĩrwo tha, ndakanahikie mwarĩguo. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio mendaga gwĩtua gũikara maica matarĩ mao nĩ ũgwati. Mekũhwererekerio makinyio kwa ngoma na no kũimitĩti tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtumia ikare ta mũtumia nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ngai agĩatha Isiraeli akĩmacokerithĩria maũndũ. Mũthuri ikare ta mũthuri, no nĩ athũire. Ngai akiuga nĩ athũire arũme arĩa metuaga andũ aka. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũrũme ũikare ta mũndũrũ, ta mũndũrũme. We mũtumia ũikare ta mũtumia ngatha, mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩgetha ndũkae kũhwererekerio ũrorio kwa ngoma kũrĩa irima-inĩ rĩa kusimu, ũgaikare na andũ arĩa metuaga ũtheri na ti ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime mũno. Na inyuĩ atumia mwĩna anake
tigaga kwira mwanake waku kwa mbure njuire angĩkorwo tiguo wĩra ũrĩa arenda gũthomera. Tiga kũmwĩra tiũkera iyo sani atĩ tondũ ndinaona mbeca cia gũthiĩ pedicure rĩ ũkaũthambia magũrũ cindwe pepo ya rangi. Ona korwo nĩguo wĩra ũrenda gũthomera rĩ kĩathiĩ agathondeke andũ angĩ nakũu. Mũndũrũme nĩ aheo priorities ciake ta mũndũrũme. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũirĩtu aheo priorities ciake ta mũirĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkanende gũtũrĩkia mwana waku. Ndũkanende gũtũrĩkia mwana waku wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwambie mam eta salon. Thiĩ kũrĩa ũthondekwo mamu ũrĩhe. Nĩ kũrĩ atumia matarĩ kĩrĩa matarĩ tene matarĩ ndokeirwo nũ nĩ meraga nginya samba boy ciao imathondeke magũrũ nĩ macereirwo. No acio matikoragwo haha waro-inĩ ĩno nĩ ana kũu nja ya itũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikara ũrĩa ũrĩ we. Na nĩkĩo woiguire Ngai akĩĩra mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, Ayubu ta wĩhande wega ta mũndũrũme tondũ Ngai nĩoĩ mũndũrũme nũ. Ngũrie ciũria na ndũgecuce Ayubu. Nĩ ngũkũria kĩũria na ũreke twaranĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ayubu akĩhanda akĩũrio ciũria ciothe akiuga ndiũĩ. No ona gũkorwo atoĩ akĩhĩtũka ciothe nĩ igana kwa igana tondũ atakĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ, ndingĩmenya, ndiũĩ. Na nĩ Ngai ũramũria ciũria ithatũ inya akiuga ndiũĩ no ciothe agĩkorwo anyita igana kwa igana. Amen. Kanua karĩa arĩ nako agĩkiria. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe wĩhande wega, wĩ harĩa ũrĩ Peter Kĩmani. Wĩhande wega ta mũndũrũme ũtungate Ngai. Mũtumia wĩhande wega ta mũtumia ngatha ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamũra-inĩ ga 16 gakoiga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe marĩkuonaga rĩ magagũkũũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ, anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Magũkũũrĩire maitho na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Ũyũ nĩwe wenyenyagia athamaki othe thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo. Ngai witũ nĩ arenda. Nayo hali ya kazi kama kuna maelewano haina shida ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ rĩngĩ nĩ magĩthiaga magakĩritũha. Ona niĩ gũkũ na ti rũraya rĩngĩ rugaga. Ngamenya ũcio nĩ Wangari wa Kuria nĩ arenda kũingĩra studio ngamũhagĩrĩra gacai ona rũcinĩ agĩũka. Tondũ nĩendete gacai gakwa mũno. Ti kuga atĩ nĩ ndaikara ta itarĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 16 ũigue. Nao arĩa marĩkuonaga rĩ magagũkũũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ, ugai ameni. Anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Haha nakĩo Gĩkũyũ ndiũĩ kũrĩa kĩarutire ũhoro gĩko. Nakaĩ njamba ti kerei. Nakaĩ ti itherũ mũrimũ ndũrĩ njamba. Ũcio nĩ ng'anio tararia. Ũrĩa wahĩtũkaga ũguo andũ othe magakira na athuri othe magakira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩwe watũmaga thĩ ĩinaine.
Bwana asifiwe sana. Na agituma mabũrũri maria mathamakagwo ni athamaki menyenye. Uyu niwe wenyenyagia mothamaki mathi. Githĩ na tũingĩra kĩrĩkanĩro tũtithomaga ũhoro wa Nebukadnezaru atĩ arĩ na riri no karu wothe. Nĩguo maandĩko moigaga. Na nĩ ũĩ harĩ handũ andũ matathomagĩrwo. Nebukadnezaru nĩ arĩkirie wega. Kĩrĩkĩrĩro kĩa Nebukadnezaru gĩtiahanire kĩa mũndũ gwĩtwo Suleimani. Oima kũrĩa gĩthaka. Mahinda macio mũgwanja ohetwo nĩ Jehova. To nĩ Jehova Ngai wamuohete. Na akamũgarũra. Kĩoho kĩa Ngai kĩruo mũno. Kaingĩ na kaingĩ kaba kĩoho gĩa thirikari. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ waririkanaga Babylon atĩ gũtirĩ mũthamaki. Gĩtĩ gĩake gĩakoragwo kĩrĩ o hau kĩruru. Na gũtirĩ mũndũ wamenyaga gũtirĩ ũgĩikarĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kuohwo kĩoho kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Babylon guothe gwaikarire gũtarĩ mũthamaki mĩaka 7. Gĩthaka ahana ndegwa. Maandĩko moigaga aihũgagio na ime rĩa matu-inĩ. Noima kuo eribaribire agĩcoka ũthamaki-inĩ akiuga nĩ ndetĩkia rĩu niĩ, akĩhura maitho tauma ta mũndũ uma mbabu. Ngai ũyũ ti Ngai wa gũthakwo nake. Ndĩciragia ũhoro wa Nebukadnezaru ngona acokire wabici tarĩ obu oima. Bwana asifiwe sana. Nigetha amenye Ngai nĩ Ngai. Toima vacation. Arĩa na gũkũ gwa Stephen Muguti na kĩrĩa magwĩtaga vacation. Acokire wabici tarĩ vacation yararĩ. Na ararĩ vacation ya gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Atĩ nao arĩa marĩkuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ arĩa marĩkuonaga magũkũrĩre maitho mecũranie ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Makiugaga atĩrĩ anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twerwo arĩ annual leave ya mĩaka 7. Na nĩ manga nĩ annual leave. Nĩ mũngenagia mũno nĩ gũkorwo mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai. Na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. We nĩwe watũmaga thĩ ĩinaine. We nĩwe wamakagia andũ a itũũra. We nĩwe wamakagia kwanyu andũ wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ andũ magũkũrĩre maitho ũyũ nĩ ng'ania. Na Ngai ti itherũ mwĩrĩ ndũrĩ kĩrĩa muga ndũrĩ kĩ. Na Ngai ti itherũ hĩndĩ ũngĩtũngana na mũndũ wa kwanyu warĩ ngumo kana warĩ igweta ũkamaka. No igua andũ makĩũrania atĩ kaĩ ekire atĩa mũndũ ũyũ, kaĩ gwathire atĩa. Ihinda rĩa kũharũrũkio rĩa kinya nĩ kwĩhanania. Ngai ndarĩ thĩna, egũtigĩra nĩ wanungĩra irima rĩa ngoma. Nĩguo maandĩko matwĩra. Atĩ no rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nĩ mathĩna marĩa wonire. Kamũrĩ-inĩ ga 17 nĩngwenda tũrĩkie haha. Owe ũrĩa watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri, ona akĩng'aũrania matũũra mayo. Ningĩ
uria utetikagira kuohora andu aria ohete meinukire kwao micii. Uyu ndetikagira kuhingia watho wa Muisiraeli, ndohoraga nginya ngombo. Muisiraeli kwi hindi akinyagirirwa kohora ngombo tondu ni watho thiini wa ibuku-ini ria Musa. Uyu ndetikagira kuohora andu aria ohete nigetha meinukire kwao micii. Nikio wonaga ona kwi hindi muthamaki ikinyaga agathii njera kamiti. Ni maandiko mathumbathagira maandiko. Na he mundu anjuritie kiuria kibugu andu mohoragwo na ni mikora na ngi ni miito. Ni ihinda rikinyaga makohoro macoke kwao micii. Nake muthamaki ucio akandikirwo ni Ngai ni akoria Ngai oigite. Bwana asifiwe sana. Andu ni mohoragwo kuri ihinda rikinyaga na njiguaga ta tene kwi hindi makoragwo macokanĩrĩire muthamaki ageka guoko guo kuma haha nginya haha, inyuĩ cokai mwena ũyũ, inyuĩ mwena ũyũ, inyuĩ nyukai. Makoragwo makĩhũthĩra maandĩko. Bwana asifiwe sana. Makoragwo makĩhũthĩra maandĩko matheru ma Ngai. Owe uria watumire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri na akĩng'aũrania matũũra mayo, ningĩ uria ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo muthamaki nĩ ahetwo rũtha rwa kuohora nginya arĩa matuĩrĩirwo kũũragwo, nginya arĩa matuĩrĩirwo kũninwo. No ngĩkorwo wĩ mwena ũyũ no rohetwo ira, no rohetwo mĩaka 30 na watũmĩkĩra kĩoho mũthenya ũmwe, muthamaki oige wohorwo nĩ wohorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu muthamaki nĩ ahetwo hinya ũcio. Nĩkĩ arerwo ũyũ nĩwe watũmire thĩ yothe ĩtuĩke ta rũkũngũ. Ĩni ũrĩa akĩrĩ na hinya no thamaki mũkaru, no harĩ ũndũ aracukĩrwo ndohoraga andũ arĩa mohetwo nĩgetha mainũke kwao mĩciĩ. Ngwĩciria mwana ona ũndũ ũcio ũgĩkĩka, na ndiũĩ kana ona mũthĩ no wĩkĩkaga, ndiũĩ. Mekũrĩa mbembe ciaku, marie waru ciaku, marie mboga ciaku, marie kahũa gaku, marie macani maku, marie nginya mĩri. Bũrũri ũtigwo baraganya mũtheri ũtarĩ kĩndũ. Macoke no marahatĩrĩria andũ arĩa ohe, matiramohora mainũke kwao mĩciĩ. Hĩndĩ ĩyo no ĩgakinya, andũ makwĩrorera mahiũrie mũtũ mũiga, haiya ũrĩa nĩ na Ngai amĩkaga sure nĩ werorerwo. Ũyũ nake nĩ kumbahu. Ya gũthiaga ũguo. Ũyũ nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndangĩgarũrwo no ngĩmuoya guoko gũtingĩoeka. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Owe uria watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri na akĩng'aũrania matũũra mayo, ningĩ uria ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa mohetwo meinũkĩre kwao mĩciĩ. Nĩ ruo, na nĩ no kũrĩ andũ matetĩkagĩra kuohora airĩtu ao a wĩra na anake ao a wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matingĩenda. Reke tũthome Kamũra-inĩ ka 18. Athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago, o mũndũ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Makomagio na mwago, na mũndũ akomagio nyũmba yake kĩũmbe, na nyũmba ĩyo ĩgacoka ĩkabatithio ĩgetwo mbĩrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda mũtaũkwo nĩwe, atĩ hinya ũcio waku no ũrĩthira na no ũrĩkomio nyũmba yaku ũtekwĩra mũkaguo nengererie tũmaĩ.
utekwandikirwo nurse no utekwandikirwo ndagitari, ukomio nyumba yaku wi wiki iria itagwo mbirira. Amen. Bwana asifiwe sana. Iria twitwo mbirira. Ngai witũ nĩ arĩtha athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kuo rĩgacũgio ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra, atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Aifu akiuga mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Bwana asifiwe sana. Magacũgio magatigĩrwo nĩ athiĩ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra, agathiĩ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra, hinya waku ũgathirĩra hau. Andũ na makiuga na angĩkorwo nĩ ng'ania wakuire wĩtigĩre gĩkuũ. Ino ing'ania akinyaga ũguo mwĩrĩ wothe ũgakenyũka. Bwana asifiwe sana. Rĩu eka nyũmba gake wiki getagwo mbĩrĩra. No rĩrĩ we nĩ gũteo ũtetwo oro ũguo kamũra-inĩ ka 19 ũgaikio haraya na mbĩrĩra yaku ũgatuĩka o ta kĩhuno kĩ magigi na ũkahumbwo nĩ cimba ithecangĩtwo na hiũ cia njora na igaikio irĩma-inĩ kũrĩa kwĩ mahiga ũgaikara ta kĩimba kĩrangĩrĩrie thĩ na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Ati ũgaikara ta kĩimba kĩrangĩrĩrie thĩ na magũrũ. Nĩ gũteo tetwo, nĩ gũikio ũikĩtio, ũkahana kĩndũ kĩ magigi, ũkahana kĩhuno kĩndũ kĩ magigi, kĩndũ gĩthithi. Bwana asifiwe sana. No menye kũherethu nĩ arĩtie ũhoro wa kĩhuno, akoiga mũndũ ona angĩkua gĩgũthikwo akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kĩndũ kĩ magigi, nĩ kĩndũ kĩũru, nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Ũgataranĩrio na cimba ici thecangĩtwo. Ngai aratuohora thĩna-inĩ ũyũ. Amosi akiuga anake anyu makaringĩkagĩra njĩra nĩ nyota, magakwĩra njĩra ta nyamũ. Warora ũguo ũkona nĩ cimba cia anake, nĩ cimba cia airĩtu, nĩ tondũ wa kũremera uge wa Ngai. Ndigwĩciria nĩ gũtukaga gũtarogotetwo mũndũ ũkuĩrĩte gĩkuũ ũguo gũtanamenyeka nĩkĩ arogotirwo bara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20 we ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo we ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku. Mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Ũrutani wa Ngai ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno, na hinya wa Ngai witũ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno. Hinya wa Ngai witũ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno, no gũkorwo no ũritũ mũnene mũno, na hinya mũingĩ mũno, no hotani mũnene mũno. Tondũ rĩrĩa kanitha ũkũhiũria mũcarisa. Bwana asifiwe sana. Ekinaĩ kwĩ hĩndĩ megwethwo mage, oragani kwĩ hĩndĩ megwethwo mage. Kanitha waiyũkio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha nĩ tũkũhacoka tũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrio. Nĩ tũkũhacoka na njĩra ĩngĩ. Atĩ nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku. Mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Tau kũrĩ o mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Kenya woragithirie andũ aingĩ mũno a ikundi ici itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Anake makuire
nake Ngai akimwikira stop, enough, toni thakame ya ekinai. Ngai itu nĩ mwĩhokeku ati no aigĩte no mathiko mũrĩigua mtakuwa tu mnasikia mazishi ya mtu fulani ni kesho, lakini haujui alikufia wapi. We usiulize, na wengine mtawakosa, si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Bwana asifiwe sana. Tathondekerai ciana ciake handũ ha gũciũragĩra nĩ ũndũ wa waganu wa maithe, nigetha itikanacoke kwarahũka ciĩgwatĩre thĩ ĩtuĩke yacio, ona kana ciĩyakĩre matũũra maiyũre thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mathondekagĩra ciana gĩkuũ, nĩ kũrĩ athamaki mathondekagĩra rũrĩrĩ ha kũmoragĩra, na kwanario mĩario hao watatosea kwa bahasha, wataenda wakiendaga. Hawa watawekwa kwa pickup moja, watatosea kwa pickup moja wakienda makwao. Ngai nĩ egũkũnyihia. Uyu Ngai ũraria ũhoro wake nĩ Isaia nĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩna hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩka, no Ngai ũyũ nĩ anyihanagia. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Thĩ yothe gũtirĩ maũndũ matekĩkaga na matonagwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na ngwĩciria nĩ twathoma na nĩ twanyita maũndũ marĩa maratũma araika marahũke. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa maratũma araika marahũke nĩ twanyita na nĩ twamathoma. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩma. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru. Niĩ rĩ, nĩ kwarahũka ngarahũka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie o kũu Babuloni. Ameni. Njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio na ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Ngai ũkwarahũka nginya ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ Ngai ũkwarahũka okĩrĩre thugundo ciothe cia Saitani, okĩrĩre thugundo ciothe na meciria mothe mena andũ arĩa mangĩkorwo magĩciria gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũkwarahũka nĩguo aroiga. Niĩ rĩ, nĩ kwarahũka ngarahũka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie kũu Babuloni, njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio ona ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Ngai ũkwarahũka tondũ thĩ yanathugundĩrwo maũndũ moru, bũrũri wanathugundĩrwo maũndũ moru. Atĩ niĩ ingĩhĩtia nduĩke cibũ, ũyũ mũgũnda wa mũtumia wa ndigwa no ngamũtunya. Ingĩhĩtia nduĩke mũthuri wa mĩtaa, no ngahikia mũirĩtu wa mũtumia ũyũ mũtumia wa kana kana wa gatano. Bwana asifiwe sana. Ingĩtuĩka nĩ ndaneneha handũ, ũyũ mũgũnda ũyũ turumĩte rami, no ngatigĩra nĩ ndamũtunya. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na meciria mathũku, no maandĩko makoiga niĩ nĩ kwarahũka ngarahũka njũkĩrĩre na njũkĩrĩre ndũrĩrĩ icio ciothe na njũkĩrĩre athamaki ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Okĩrĩre nginya ihĩĩ na ihĩĩ ciacio na ihĩĩ cia ihĩĩ ciacio icio ciothe ihĩĩ cieherio ithire.
Bwana asifiwe sana. Tadhikiria hivyo kama ni gato 23. Itura riu ni gatuma rituike uturo wa njege na kugie maria ma mai ngarihata na kihato gia kuninana. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Bwana asifiwe sana. Riu itura riaku urenda kwigwatira, muciĩ waku ũgatuĩka ta marima ma njege. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ngai witũ amũrathime. Kengũririkanie harĩa tũrĩ. Kũguũrĩria 8. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia, nakuo igũrũ gũkiuma njata nene mũno. Nĩtũthomire ũhoro wa njata na harĩa yakĩwarie atĩ we wĩ mũkengu. Yakanaga ta kĩmũrĩ, ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ona ithima cia maĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke gũthomere tu kamũra-inĩ ka 11. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa 3 magĩtuĩka ũrũrũ, andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara. Bwana asifiwe sana. Na no tũrathomirie ũhoro wa thakame, maĩ magĩtuĩka thakame. Ngwĩciria no tũratwarana. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũkũreka thiĩ ngarĩe gakima kana mũkwenda ndinde haha na ndathikĩrĩria rĩ ndĩ mũhũtu na ngwambia kũmũhe ndeto ciakwa. Ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩ na kĩrĩa itarĩ. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
viratu nake ucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Kiana Saitani Tondo Aguaya Modoku Olivia Baraba Wanegera Ayahudi Mwadhani Mamurage Tondo Aguaya Modoku Olivia Baraba Wanegera Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao. Arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao. Arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ meyoere we Mwathani ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna. Wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo. Wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari. Nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri. Nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia. No we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Jehovah nuhotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto.
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera igacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa gatatũ nĩ tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndakũma mĩrimũ yume thĩinĩ wao, arĩa mataetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we mũnyite ũgeni nĩ Archbishop John Gĩthirĩ hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Tũigĩrĩria magongona ma nduma, tũigĩrĩria magongona ma daimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩagwo na aragũri. Twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 3. Ndakũgoca tu, ndakũnenehia, nĩwe ndainamĩrĩra tu, we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba sheka rabaka yandoe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia. Ngoro meciria nĩũhonagia. Mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya. We mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ. Ndũrĩrĩ cio
makianano, makiruga iruga mamigose.